Nigututhukire gicanjama itũra-inĩ ria kawaida thutha wa mũingĩ kũhonokia mũndũrũme wa mĩaka 56 John Mwangi akienda kwĩruta muoyo na njĩra ya kwĩita, na thutha ũcio mũingĩ kũmũtharĩkĩra makĩenda kũmũraga thutha wake kũraga mũtumia wake Monica Wairimu wa mĩaka 48. Kũringana na OCPD wa Kiambaa Mũciri Nyaga, Mwangi oragire Wairimu na njĩra ya kũmũthecanga na kahiũ mũmero, ona gũtuĩka gũtirĩ ũraiguire mbugĩrĩrio gĩko kĩu gĩkĩhanĩka. Ndarĩ na mũndũ wa kũmũteithia nĩ kũroiraga, gũtirĩ mũndũ waiguire mbu kana kĩrĩro. Rĩu ũhoro ũyũ tũkũmenyaga rũcinĩ, tũkũmenyithagio rũcinĩ na nĩtwahota kuoya ikinya. Mũciri ningĩ augĩte erĩ aya nĩ makoretwo na ngucanio cia kĩmũciĩ, na oho Mwangi nĩ oĩkaine na mũtugo wa ũnyui wa njohi, ũndũ ũrĩa augĩte wongererekete na njĩra nene mwena ũyũ. Rĩu mũingĩ ũkĩũrio kũnyitanĩra na maabitha a borithi kũhĩtana na thĩna ũyũ. Haro ĩno bado tũthiĩ na mbere nayo, gũtirĩ kũrũgama, na harĩ ningĩ gũtũmĩra nginya community policing na ũhoro wa nyumba 10, tondũ tũngiuga nĩ borithi peke yao nĩo mekũrũa na ndawa kana njohi ici cia ibango, gũtingĩhotekeka. Maabitha borithi mauma na ihinda iritũ makĩgeria gũthara mwĩkũĩrwo ũyũ kuma kũrĩ mũingĩ ũrĩa uma na matũkũya maingĩ ma aikari makĩorota gĩko gĩkĩ gũcũngĩrĩrio nĩ ũnyui na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Rĩu makĩũria thirikari gũtacũkia makinya ma kĩwatho. Kĩrĩa gĩthũkĩtie itũra rĩrĩ ritũ nĩ bangi na njohi. Icio nĩcio cithũkĩtie ciana citũ na ndawa cia kũrebia. Tũrecirĩria atĩrĩrĩ, no anga mũthuri wake hihi ekũhũthĩrĩte ta ndawa. Ndĩmakoraga maikarĩte ndundu-inĩ, ngamoria rĩu rĩ, nyamũ ici mũcokanagĩrĩria rĩ, cimũteithagia nakĩ? Ona woria mũndũ ũngĩ egũkwĩra ũguo, no mũthuri nĩ anyuaga njohi, mũtumia ndanyuaga. Mwangi nĩ arĩkĩtie gũikio ngono etereire gũkinyio igoti-inĩ, gũkũ mwĩrĩ wa mũtigairĩ ũgĩtwarwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Kĩhara. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.